Akiuga rĩu hatikĩrĩ ũndũ ta nganja ithuĩ tũrenda man from Kenya. Yes, kamenderio show. Kamenderio show. Atĩrĩrĩ, iko ciothe nĩ kuona opportunities. Nĩ thĩna witũ kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, ona ingĩũka rĩu njuge rĩngĩ wĩra nĩ wathira ta gũkũ rĩ. Nĩguo. Ndoima gũkũ hakiri ciakwa rĩu ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ he kawĩra kangĩ ingĩambia rĩ, hakiri ciakwa ikwambĩrĩria kuga andũ mekuga atĩa. Andũ mekuga atĩa. Yes. Nĩ nĩguo man from Kenya thirũra eciria kũu nĩkuo ndora na pound igethagwo. Ndũĩ tuonagio gũkũ mbica-inĩ tũkonio kũndũ tũmĩtĩ twĩna mahũa, tũcĩra twĩna mahũa, tũitĩte mahũa. Ĩna thũngũ mararia gĩthũngũ na iniũrũ. Yes. Na ũkona makĩrĩa indo njega biũ. Mara indo njega to mara nyamũ icio ciĩtagwo hot dog na pizza kana ndũĩ thĩrũ kuona kona andũ ega mũno ũgaicira kũu ũgathiĩ Rũraya maũndũ megũkorwo me sawa rĩrĩaga ma pizza na ma hot dog okora maica nĩ maritũ mũno ũgacoka gũkũ na twana tũtatũ tũmĩthũkũ tũtaramenya kana twa mũthemba gani tigĩte athuria gũkũ wathi wagĩa mwana na kũu nĩ gũtuĩka nganda etagwo ndũĩ citizenia ngandũ ũkahikĩra mũndũ na kũu nĩgetha wethe kĩrĩa citizenship maica marĩa athĩna makare thĩna ũkamba gũcoka na tuona gũkũ watwĩra citizen nĩ tũgacoka mwanginya mĩaka yagĩrĩire ĩho kaĩ mũkarĩe ndũma tũmĩthũngũ Kenya tũtaramenya tũtikamenya ruga gũkũ koguo maũndũ mangĩ rĩ kũrĩa Rũraya tu atĩ nĩkuga atĩ maũndũ nĩ mega no ningĩ kiugaga hatirĩ handũ mũtũrĩre waku ũtangĩagĩrĩra bata na ũhoro ũcio wa kwĩĩtĩkia tondũ ta rĩu is only all about kuona opportunities tondũ nĩguo man from Kenya atũrĩte na ta kwĩ mũndũ by the way ndiũĩ kana nĩguo kwĩ mũndũ ũrendia njohi ya mũratina na kũu yes na rĩu atongete no gũkũ thirikari nĩ yahingire mũnyamũ ũcio atĩ ũkenda kũũruga no ũrugĩre andũ ĩkoragwo tarĩ kĩrĩa nĩ ta kwendia drugs kwĩ mũndũ ũrendia na kũu kwĩ mũndũ ũrawendia na kaũ package wega mũno na ndĩraigua nĩ ũra-acceptwo mũno tondũ nĩ ũraringa thũngũ na ihenya ndiamenya arathondeka nakĩ atĩ nĩ ũramagũtharĩa kamũtĩ na nĩ yathũngũtia nyui atĩ akonywa gũtũgũga aja ũretwanga mũratina wine wĩna kũu na ndĩronete mũndũ ũcio featured somewhere just the other time na ngĩona is doing very well koguo nĩ opportunities cieyumĩria ũkona tarĩ man from Kenya rĩ akirire akĩona gũkũ athũngũ matiũĩ ũhoro wa ũcũrũ akĩamba agetha cihũri no rĩu agĩcoka akĩona athũngũ nĩ mararemwo nĩ kũnyua tondũ rĩu nĩ ũndũ wa iniũrũ kũraiha rĩ mathiĩ kũnyua iniũrũ rĩkaingĩra iniũrũ rĩo rĩranginya mbere ya kĩihũri rĩkanginya kĩihũri mbere ya iromo akĩmenya ĩhĩ no rĩ mũthũngũ mũndũ atuĩka nĩ akĩhĩire mũno let me tell you one thing gũtuĩkaga ona kũu mũndũ mathiĩte na mũndũ mathiĩ itũra rĩrĩa mathire rĩ mũndũ ũcio akĩona andũ matarĩ na iratũ nanyita oni andũ matarĩ na iratũ ũrĩa marĩ nake rĩ oni na business opportunity amatwarĩire taritari agĩtonga ta gũthũka mũtwe taritari tondũ matiumĩte monete kĩndũ ta kĩu nanyita no we wathiĩ wona andũ matarĩ kĩ iratũ wambĩrĩria kuona thĩni wambia kuona thĩni kũu ũthekage aya mahotaga gũikara ta matarĩ iratũ nĩ athĩni acio nĩ ũrona nake mũndũ ũngĩ rĩ amarora ũguo rĩ on your business opportunity akona biacara reke ngwĩre biacara ĩrĩa ĩhaha amaitĩire rori na amaitĩire makontaina ma taritari atongire mũno mũndũ ũcio nĩguo njiguaga koguo it is all about opportunities na tiga rĩngĩ na rĩngĩ nacio cia maheni nĩcio igĩkorwo ciĩ nyingĩ tondũ rĩu namo maheni nĩ makĩingĩhĩte mũno mũndũ aroka na kũrĩa kwanyu gĩcagi athiũrũrũka na kũu agakira agathoma andũ akwanyu athoma andũ akwanyu akametia ciũmbu cia kĩrĩa cia mĩriũ kĩa mũriũ agotire opportunity yau ĩyo nĩ kakara anake matũire kahũa-inĩ onaga andũ kahũa-inĩ na kĩguũ kĩrĩa kĩna rũhĩa ona tĩ rũhĩa rũu by the way China nĩ mararũbatara mũno wathondeka ndawa ya cancer ya cancer kĩmwe magũragĩrwo mbeca kana kĩmwe kiumaga ciringi 8 ciringi 8 na ciarĩ mbeca nyingĩ mũno
Wanyitete cigana we? Ni ndiathiĩte, my brother nĩwe wathiĩte. Arĩ na cigana akuo, arĩ na cigana? 6. Arĩ na 6 koguo arĩ na 480. 480. No rĩu kũrĩa macitwaraga rĩ. 480 angĩokire kũgũrĩra Nairobi njohi. Yes, igweo. By then, I think I was in class 7 or 8. By then now. Gũtiarĩ ngano KBC arĩ kuona no yatangathirie ũhoro ũcio. Yes. Nĩkĩo ũhota ũmenyekire. Tamenyekire mũno. Ciatwaragwo handũ hetagwo Maganjo nĩho mũndũ ũcio okĩte augĩte agũka gũciũngania. Okĩte gũciũngania. Rĩu nao rĩrĩa gwakinyire thinacara atokĩte rĩ. Na tondũ andũ magĩthiaga magũrũ rĩ. Andũ no gũcirekereria macirekereirie. Magĩcirekereria. Na gũtiakĩrĩ atĩ thimũ. Aca. Rĩu koguo rĩu no andũ a area ya Maganjo rĩu kĩrĩa matigirwo nakĩo. Matigirwo na ciĩmbu cia mĩriũ. Kahũa-inĩ kao. Na andũ nĩmanyitĩte ciĩmbu icio biũ tondũ nĩndonete nginya ihũrĩtwo ngathĩti-inĩ. Yes. Igondo Moria nĩakoretwo ambĩrĩria kũhũra mbica cia ngathĩti. Rĩu nĩatũmaga mena njamba itagwo Ngari. Nĩ matũmaga mbica, matũmagĩra Nation mbica. Cio ũrĩa mũnyitĩte ciĩmbu mũteire mũgũri. Cia mũriũ. Tibiaga. Tũraumerera haha rĩu. Aciohete na cuka. Yakora kwaroka mũthuri na mũtumia na ciana makaroka kahũa-inĩ gwetha ciana. Kĩhũa kĩmwe no kahũa ga gwitũ nĩ karĩa gagũcuha nako igũrũ. Akĩrĩ guo? Yes. Ĩni. Mwethe ciana. Na nĩnjũĩ gũtiagirio mĩkora kũu. Mũkora okorwo ugĩte agoka riboti yauma ũmũthĩ kwaheanirwo wiki ĩmwe cia gũkorwo ikĩrogota na nĩmenye wakĩrogota ũmũthĩ rĩ no nginya ũcoke ũkĩnyitĩre ngi tiguo ngina ndahi na ndahi ũkĩnyitĩre rĩu cioka cikahingĩrwo handũ gũcia ciarĩ ya wega mũno ũthinjagire mũndũ athire kahũa kene kahũa-inĩ kene andũ nĩ mathiaga mena mũkana toci. Yes. Aneka waire kene era mera muka na tozi utuko amaritha mũrĩka gĩkĩ ndona ta na kĩrĩa na kĩmũrĩka gĩkĩ no mũrĩke wega tondũ no nĩ kĩahutania na mũtĩ kĩhananaga na mũtĩ ũcio na wĩke atĩrĩ na ndũgakĩarie mũno wakĩaria mũno tondũ rĩrĩ waria mũno wa mũturi ndũĩ nĩ egũkĩra mũgeie ciĩmbu itaija kũu wiki ng'ima mũgeie ciĩmbu itaija kũu ciĩmbu cia mũkũrũ-inĩ ciarĩire wega mũno tondũ wĩra ũcio rĩu mwanyita ciĩmbu wĩra ũrĩa ũngĩ warĩ mũnene nĩ gwĩta ciana itege ndahi na ngi na nĩ ngi gũtega kwarĩ raithi nduĩ kana nĩ mwategaga ngi inyuĩ Asa. Ukamitega imuoyo. Asa. Giwa mitega kwari undu wi muhuthu muno. Wanyitaga oko wina muvuto ri. Gio ugakunja muvuto. Kana kinyatha to nyatha nicio cia koci nyingi. Kinyatha. Wanyita. Ugacoka muthirimo ri. Wina karurigi. Wina karurigi. Na we muthirimo naguo ri. Ona maita maingĩ mũndũ hakaga mata. Wahaka mata ri. Gigoka. Rĩngĩ no nginya ũgĩka atĩ. Ũgokorehete karurigi kau kahora ũguo. Kahora. Mũico kamenyita magũrũ. Ĩyo wamĩoyaga ĩ muoyo. Gũtirĩ kũraga. Ti ũrĩa wakũrĩta. It's not about swatting. Tigo swati. Ngikũmĩtega. Ngĩtegagwo na karurigi. Ona nĩndĩrĩkuonia na twĩkĩre nyamũ ĩyo YouTube. Wone by the way. Tũkarĩa ta Dangote. Etagwo Dangote wakĩre wa South Africa wakĩre wa Tanzania. Sibu. Etagwo Sibu. Andũ mama subscribe. Heni. Yes. Utegagi. Yes. Utegagi ono gũkũmĩtegera haha kĩrĩa. Haha kĩero igũrũ. No matohakaga. Ũtarĩ ũkũnjĩtarĩ mũvuto. Ũgakũnja mũvuto. Wĩna kinyatha. Ũkahaka mata hau. Ngine nyotu na ngine tondũ nĩ mũhahĩrĩ. Ngine ĩgũka. Wanyita. Rĩu ũkoragwo na karurigi. Rĩu karurigi kau rĩ. Ndũĩ ngi ndĩrakona na ũrakarehe kahora. Kahora. Mũico kanyitaga magũrũ mangĩ. Ĩyo ndakwĩra ũmĩoyaga. Ndĩngĩruta. Ĩyo ũmĩoyaga ĩ muoyo. Ndĩngĩcama kana atĩ ĩgũthio ũndũ magũrũ magũtigwo. Ngima ĩgĩthiĩ kũ. Ĩyo ũkoragwo ũmĩnyitĩte wega. Rĩu wamĩnyita ĩyo no kũruta mathagu. Wanyita. Ũikĩrie kĩmbu gĩaku. Ũikĩrie kĩmbu gĩaku. Kĩmbu gĩaku kĩgoce Ngai. Nĩguo warĩ wĩra ũrĩa warĩ mũritũ na he tũtahi twĩhoko twĩ twa green tũu nĩ tuonekaga mũno tũrĩa twa green tũu nĩ rĩu aya nene marute wĩra wa gwetha ciĩmbu na tondũ ithuĩ nĩ tũraciĩtigĩra ciĩmbu rĩ na inyuĩ rĩu ciana mwethe ndahi twethe ndahi rĩu no angĩona ũkĩndaihĩra kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa kwanyu ndahi ũramĩndaihĩra
Na tondu goko ni kanini erio uranyitithania moko meri nigetha umida ibire yes ukagwa nayo ugacoka ukari ugaciruta maguru ni urona kimbu gikiria niona ura kiguci kirutaga rurimi riu gigitauka ni urwakiona aca ni kindu nayo ngenda kuona tondu gitaukaga ritho rimwe rirorete na thutha ria ringi rirorete na mbere nikio kimbu nokio kihetwo hoti ucio ni Ngai wa guthiurukia maitho ritho ria kimbu ritho ria kimbu Ngai akihete hinya ucio ati rimwe ni riroraga na thutha mutingo-ini kuria uri wanyita na riu ringi rikarora mbere wanyita riu kimbu gikiria ri maita maingi ritho rimwe rikorwo rirorete na thutha riu ringi na mbere wanyita na kina hoti wa kuriroria iguru na ringi rirore mbere wanyita na gikahota ku process data ria o ritho rireka atia gika process data gika process athomithi oro ake budo korwo ndereirwo Nairobi ciembu ikere goko ciembu ikere gatundu mziurite kou kore gatundu gutiri cia icio cia kiria icio cia hea mirio kia murio ni nyamu no kia kia murio icio nicio gwitu ikoragwo ikuire nyingi icio kwanyu nicio nyingi na nikio mundu ucio ukite na kou tondu nda gutikitwe kati ati hari kaundu ndaiguirete okite akigura cia mbere agicoka acicokia acha hari kaundu gathiite ucio agucokia ri ari Rwanda ucio aguraga nugu aguraga nugu ucio wa mbere ucio wa mbere kiria kireri na ona yo yari opportunity to ne ire wega okiria kindu andu atiriri ena muthungu uragura ki nugu uragura nugu manyita andu akira andu manyite nugu na andu makinyita nugu muno na ono gwaguraga ciringi 2,000 imbeca cia Kenya yes akigura nugu agicoka akimera atiriri nugu icio mundu neikare na nugu yake no aigua ni amariha na ikimera mathio na mbere na gwika atia na kunyita no riu nugu ni ekiraga tagi akamenya no ni ekatia ni agura wanyita no ni agura agicoka agiuka agikua nugu icio ciothe akira andu riu ningi cokai mutitu urehei nugu akire agikua nugu agicoka riu ningi agicoka ringi rehei nugu ndwe nugu ni ciakembiria kunyihanyiha na iria ingi ndwe nugu igikendo kinyita nugu mwenzake ni kura gwithara ciitharaga ikiatera itura-ini riu ikiambiriria kunyiha no ikambia wikatia kunyiha akimena riu nugu ri ona muguri ri ona ni arongereire ngi bei agura 8,000 niguo nanyita magitungumania magetha nugu agiuka naki na mbeca anengera mbeca agikua nugu nanyita hakinyire handu aikimera riu ri tondu ni ciambia kunyihanyiha ri na aragura 12,000 ri aikimera riu ri nie no nyende tucore na inyui anyita tondu no ina mundu ria ndari aroka no ni aroka Saturday nigu aroka kugura ngi nugu na no gwakagura 30,000 tugwika atiriri isi munengerete muge mugure nigetha uria giuka goka kugura kuri inyui mukugura 25 anyita ile mugure 25 agiuka mumwenderia 30 na ni thiku igire igitigarite no thiku igire anyita ni ngao ni guoka na ici ni no kumutwara ndimwire ngamba kumurehe na guku ndimurehe na guku ambe agure ici utuku ucio ri tondu agoka muthenya uyu ungi ri maraire magicigura 25 ambia ciake matigira nugu ciao ona gire go wiriki bagioke no ikigamba kwene bamwetereire business opportunity othe menyitirio tondu riu ri nugu cia mbere ri amugurira na 2,000 akua cia keri ri ciakinyite 12,000 no anyita no na mundu cio ndari na hathara na gutire kindu atete oka mwira mugure na 25 mukendia 30 na gutire nugu ona agurite 25 amuguthire times 2 ke inyuothe amugutha times 2 mbeca ciake egera mbeca muhuko ri na magua nugu ciothe ri atharirie hemeo na agikura magieterera muguri wa nugu oke na hingo no irakiria hau niho njuga andu aranda mambiririe kuria nugu riu ariga gwika atia nayo wina nugu ta 30 wangirogaraga oke thinje no
Eje no. Yes. Mukari amuka igwenya mudira muthukira. Mutige korone bia nige mucoka murone no. Abi ndwire ile agora ku. Ako Kongo. Kongo na Rwanda ri. No ingiona mundu ithia ta ngari njeru. Ni ramenya ni gutuika irio. Cia gogo njiguaga nginya ekuonaga yona mutumia na murigo ekahaica iguru wa murigo. Kuo. Na gogo Murang'a. Icio cia Murang'a ni njuru. Yona mutumia gwite mirigo. Yokegaruga iguru. Magaragia gwikira nginya mibuto. Rwanda na Kongo. Yes. Nugo ikiguo no guo. Guo ne guo. Ithia ta mwangi wa nyeki. Tondu ni menyaga riu natuika nyama. Next minute. Yes. Igukorwo ikigario ruo ihie wega. Uria kwa acio gutigiru matariaga acio. Ona he nyamu mari acitagwo kiria bear. Yes. Mabea meho magome matungu. Ithijagwo wega gacoka kagirwo kiria gikomithio. Gacoka gathecererwo muti-ini uguo. Ungirona andu makona marorire. Magikwiraga ni makwenderia uria mbembe twendagirio na haha aria. Uga mundu akiranywa igire akwira atiri ni ta makadie kindu itangirio. Ndathire Rwanda ndiraria mbia. Anywa igire. Nithie kindu itangiria ni. Oigo guo niki. Ai ndari Rwanda. Ndabegi murata wakwa ya kuu. Arire mbea. Ndambirire na ngima. Na ndaigure na kindu kiega ii. Ndaigure kindu kiega. Kiruge. Na my friend by the na ngenjira nerire nugu. No ru ati no abataka na kuanga na kuku. Kokora nkuo rugo ri ukuria nugu. Ndukuona. Yes. Riu business opportunity hara cionekera ri. Mundu ni athondeke mbia. Ona he mundu okire guku na nyamu etagwo Desi. Agithondeka mbeca agikura. Ngeta kwa gafurebu agandudi gaeta kwa furebu gaeta kwa gandui. Yari na haha ri muru. Acio nake agithondeka ciake agikura. Na hari kinyamu kingi kiendagio guku Kenya. Kiari kimai. Kiari kimai. Kira mundu koragwo kihonagia nginya kiria. Agikagira paketi gikara gikura. Yakora kwa tuko. Para gathuri karari na arori undu. Athuri karari na arori undu. Karenda iria andu. Na kare oho. Aka gacokire kwa ngomi. Gathire. Gacokire kwa ngomi. Andu mauma guku. Mundu agakwira ati muthie muikuruke Saturday. Ni. Baruta murata aku thibitari ati mumutwana mukamwera nginya ndege. Radio gwanywa anywa ikombe icio igiri tondu cia koci igiri ri. Cia munyamu ucio ri. Ndia kunyira ndege-ini wekiruruma. Muthuri cia kamwira ndigira iciringi 40 cia Tanzania. Ona ti mbeca nyingi. Aca. Arihagia goro. Mukiumbuka ri. Ona mundu eno goro. Mwetire ni kona araona. Akiuroka. Mundu mundu thibitari moto kanywe mai babu eta kwa babu. Eta kwa babu. Babu wino. Babu zabu. Mzee babu. Mzee babu. Babu alio re. Kinya gari cia tigete guthiaga gari cia 44 gaguthie 44 igakuwa Tanzania. Cia kuwa Tanzania by the way. Aigua gerugamite haria kirio kone kibokera. Ugamite haria taracia juu. Ikivokera. Na zigi. Andu mwiyandikithie kwa mundu urenda andu aria marenda gugathie meyandikithie. Igatuikania. Igathie kahura nginya kuria muhaka-ini wa Namanga. Yes. Edo mukuite arwaru. Na huiru cia cie kuria iguru. Na waiguaga ati thina ni ati nyamu yo ati ndwekagirirwo ya guthie nayo. Aca. Ni unyuire hau. Anyuagira hau. Utiri ati uthi ugure gacuba ngugure ki. Atari opportunity. Business opportunity. Yes. Yes, muthuri ucio tacokire kuona akite kanyumba kega muno na thia na Land Cruiser. Ario mukuru uguo. Na wandu maringa thi. Anu menogora. Magithia kwa baba. Gwire. Business opportunity Kenya no. Akiri mundu ucio waturite athire kiria. Andu ndengu. Na mboco. Yes. Eni.
maundu macio by the way let me tell you one thing macio matura marutago ukoro cio turite okuo andu meta ndagitari wa mitishamba ni tondu wangira gukona mundu oka thiko igire thiko ithatu kamwaga arikia gucora hare macora gatauni akaiga mbembe na akaiga kabici na akaiga kiria na karati acoka akaiga mukindo rimwe na ngojeti akwira reke nguro ko ni thumburagwo nini kama unasumbuliwa na maini kama unasumbuliwa na maini usisumbuke tena. Hakuna haja ya kushinda ukipoteza pesa zako kwa hospitali. Hapa ndipo dawa iko, kinga iko hapa. Anyita na andu aginya testimony akuga mimi nilikuja hapa kwa daktari na nimeenda hospitali zote, hakuna hospitali sijafika. Ndio sole take thiururi uguo sasa agakigayania takia ready mwaku dawa cia igana capsules igana mwaku dawa cia igana kuma ho akaingira haria vigitiri agetia horoscope Athete na boso gasiekira tuvagito nyamu-ini twa capsules wanyoa nyamu uti undu ngiguthukira tondu ndengiguthukira aria therukitie arugite ndengwa agathia ndengwa utiri kindu undu ingi gwika mwiri na boco we nawe uthiite ho ni tondu wi kuria kindu giothe waria nyeni ciothe nyeni iria waria uiguaga kuhia akwira icio ni alsas kambia kumeria ndugaitware thibitari ndwatire uthii thibitari ringi gutembia acio reke ngwire opportunity icio reke icio ciumiragia icio ko ci sawa semiri ihinda rimwe makeingiha rucio nwamenya hindo nwamenya egucorete githiururi ha egucorete Ronald Ngara rucio nwamenya gucorako muthurwa na arikia gucomoka muthurwa agaikuruka haria Rwai Garden etagwo Rwai Garden ukamukora hau ringi akirite na njohi ino ekora ucoretwo muruthi imara kama zimba au Ugegwire kejo guthiri undu tutone guthiri undu mogeni the business opportunity mambiririe riu kihingura ma branches riu kuma hau mundu ucio kaiguaga na branches yaka ku nyahururu agatokoragwo ku karati na tokoragwo ku mathire ku ndie kura makoragwo mathire ku kana ndu kwa kuonia ukaigua mundu igatiriri ukaigua mundu akaiga amuigua ndio igatiriri ucio no atumira mwangi witu akue Thika tukoragwo ngake house bathire ko ndauthire andu nyama kima tukoragwo ngakuori gutire house matakoragwo ni na kwacoka iguaga ati muthenya muna ndagitari niwe mwenye ugakorwo ari kuo riu ndagitari uriku niwe ugakorwo ari kuo ati ndagatumana ungenda kumona mwana wa Enes makokarati na nyumba iriku makoragwo nginya haha Ngara andu atonyaga hema-ini ukerwo rute iratu ikia maguru mai-ini mirimu yaku yothe guthoma kurikana na kara ngoma imekire hydrogen peroxide mirimu yaku guthoma kurikana na kara arikia gutho yakwira rwari uko rwaku rwina problem na hena dawa ni capsules na I'm telling you in fact ona woka hinda riria riagirire nukoretwo kirio ni mutwe na ngiago ni mutwe muno especially rucine na kuigua ugithiugo kaigua ta wi muhuthu tondu ona rimwe kigwa ruhuho rwoko kaigua tongenda kwinyitira ni tondu ringi roigwo na kuria mundu ndirakira mundu kuria wega murimu ucio tuwitaga ritwa rwa riungu ri akongerera ciacis akwendeko magora nginya na tumero twaragia daktari opportunities business opportunities mathire ku ndi macio ni maundu na mago guko gikuyu-ini ondu macio moimagira gikuyu-ini ndari wakiguaga akone na ikuru muthenya muna nie ndi ndagitari ni ngoragwo ni njukaga koguo mugoka mbaitha ithatu ngoragwo nginyite murehe arwaru akorwo consultation magana meri consultation agatiga kwanja ndawa gukuithagia na kibu cia rita 5 ri wakuo guo ri cikara thiko ithatu ri ndio niguo amenya ni boss gwikirire au agia boss thiko ithatu ri amenya ni boss gwire acha nikwambie bururi uyu ri andike koyo
ndanaigua na guku ndukaigua tena guku kwa Jaruo kana guku gwa Kalenjin ati niguo mathondeka mendagia ndawa na kuu gutiri ciendagio guku Murang'a tukoragwo hana marigitari na nginya by the way makoretwo me marendio-ini muno nginya no ahotaga kumenya karatira makoragwo nyumba iriku unajua yes ni kuria mari nginya Juja ukaiya ndoro iru gacoka gathie kamaira Juja onayo kiri hatari ndiragia no consultation ya kiki mwana meri uthondekagwo murimu urihagio murimu wa menyeka na hindi kugweta mirimu ria by the way arahonia yes ni uthumburagwo ni ulcers ni uthumburagwo ni hemorrhoids anga ndui ni uthumburagwo anga niki ni uriagwo ni nda na ni hori thina wa hinya wa undurume nio mambiriirie kuhonia marikagia nahu ha thina wa hinya wa undurume no marikagia naho Gioria ndo gukuri wera wandike kani wathondekirwo andu makiri ogo mandagitari majuti kuno mathiete ari ajenuiri ndu kuri ari ajenuiri yes na ni kuri riu mru wa guthie mutito akwira ati athia mutito ati ndari kuo ni ambite guthie Uganda ndari iko hathie simama ni mugacemania na ku ati athiete Uganda guthie gwetha miti ni ku no acoka na Rwanda na muracemania nake bypass na Congo Forest enyitirie ruthingo guo ni uri muriu ate Congo Forest ni kwagira miti yake meri meri ku kwathiaga enjagirwo ni athuri akurwa ku yakwira ona andu mathondekanaga na miti no ri ona utagire kundu managirira aca ona matikoro mari biacara-ini ona matire biacara-ini by the way aca na nä tariå å kä kora må ndå å gwä two Njuguna wa Makohokoho rä nena ngurario by the way nä February agacigana ndikana 19 ena ngurario Njuguna wa Makohokoho February 19 tugacie ageza akiguraririe nkazeno yake kuria Mukindori ndå kuona rä u rä å ngä thiä må kore rä Njuguna rä umwire uhoro wa thina uria winaguo kana miti ĩrĩa ũrenda rĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Warũngai rĩ gĩtaũrĩ akĩrĩ mũthuri akwĩra agwethere mĩtĩ ĩyo na ti kwanĩrĩra gũthira ngĩrũra gũkũ ũcio wa kwanĩrĩra ũmenye mboco no nginya mboco no rĩrĩa mboco ciĩ capsules-inĩ ũnginya gwĩkĩria mboco capsules-inĩ athĩite agatherũkia agacoka akomithia ukimukora gwake na kĩandarũa rĩ no horo no rĩu rĩ business opportunity ndĩramenyerere gwathuka mambĩrĩria gũcora raundi harĩa kĩrĩa harĩa hetagwo Rathis Road na barabara ĩno ĩngĩ ngari cia Gĩthũrai ikuagĩra ũmũkora handũ by the way handũ very strategic arigicĩirio hau na andu magathondeka karaundi kega muno muthuri umwe murata wakwa aigaga uria aiyaga makiria ri mathanduku ri kana amuririkana uria auga ni aiyaga mathanduku hingo ya kiria hingo kala tangata ona ucio ri ndakoria corete gathanduku gacaku kau akiuga ati ni aratuikire ndagitari ni warathondekana ri hau ni ndamenyeire ni kwagia kashifa ni kwa ya mano athomeire kũ mũndũ na tũrarĩ nake rĩ ndũĩ ena takataka nyingĩ ena mbembe na nyeki ĩngĩ enayo hau o mũrimũ ũrĩa wagweta akorwo ngĩtukania ĩno no tukania ĩno no tukania na twĩna ndawa ĩyo harĩa ngari-inĩ business opportunity tũrute wĩra tũfanye kazi